Nĩ mũrũrũngano wa amemba a mũgũnda wa Nyakĩnyua mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu makĩmenereria kũhahamwo kwa mũgũnda wao ũrĩa marauga ũrĩ na cira igoti-inĩ. Maiyũirwo nĩ marũrũ na matũkũya, amemba aya makũmithĩtie rũhonge rwa igoti makiuga makoretwo makĩmaĩrĩria gũtuithania cira wao wĩgiĩ mũgũnda wa Murera ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ makĩria ya mĩaka 10 mĩhĩtũku, makiuga mũgũnda ũyũ ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Moka matumĩrĩra no ũtemangwo na watho meragwo morage cira ti kũrĩ o nĩ kũrĩ we. Na rĩu nĩ tũhũmĩte tũkarigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka. Daniel Ngugi augĩte igeria rĩake rĩa kũiriga mũgũnda rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga thutha wa gũtharĩkĩrwo na hiũ nĩ arangĩri arĩa maigĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩa agunirwo nĩ kũgũrũ na akĩhota gwĩthara arĩ na nguraro. Hata ni bahati tu mimi nikiwa naangalia, niliangalia nyuma nikaona mapanga iko juu. Nikanyenyekea, hawakuniua. Wakaniambia wamepewa ilani kwamba mtu yeyote akikanyanga hii shamba auawe, kesi iwe juu yake. Yeye anajigamba hata tuende ofisi kuu gani ya president, tuende hata ofisi ya huyu Chief Justice, ama tuende ya hiyo ya Kinoti ama wapi, kila kitu iko mkononi mwake. Amemba aya nĩ makaĩire thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno, makiuga aingĩ ao nĩ makuĩte matarĩ mona kĩhoto kĩao na ciana ciao cigathiĩ na mbere na kwagagio nĩ arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ. No ũyũ mwene mũgũnda ũyũ athiĩ kũgata, athiĩ kũrio, hatirĩ rĩthiti ona ĩmwe agatĩte ũguo twagatire, hatirĩ ũndũ ekĩte, no mũgũnda ekorire atĩ e mĩgũnda-inĩ itũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.